aria muratwirorera kugerera kwi mutandao witu na inywe mwawutio ni mwathani mwetikira guka thiini wa ibada ino yitu ya Gikuyu nitukwenda kumunyita ugeni rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa ibada yitu ya giathi kia mwathani muigwe mwi haria hamwagiriire rekei tuhoe. Ngai witu nitugugukenera ni tondu wa gwitikira gukorwo ri hamwe na ithwi kuma riria mwathani theitu amatu-ini twari thiini wa giikaro giki ugatutongoria na ugatutungatira na ugatukinyiria wega waku mwathani nitukwenda gukwira ni wega riu gitwoe moko-ini maku witikira gutwarana hamwe na ithwi thiini wa ibada ino Ngai witu na ni tondu wa hinya wa Jesu mwathani witu. Rekei tuheo rwimbo nigetha tuhote gukinyukia. Rwimbo ni 380 na igiri leu ndi wa Jesu Jesu oma. Leu ndi wa Jesu wake oma na kene wakwa kuna dire njiri goroine reutore umwe Jesu nani uhoro mwega rwimbo rwakwa rwosage Jesu hende ciothe ndioeondogi njuyo ũguo ngocage Jesu hende ciothe Ngai nĩangwĩrĩire Ngai mwene akĩrutĩra mwana wake nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩũndũ wa Jesu moyo witũ. Ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ndioe ũndũ ũngĩ njuyo ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Roho Mũtheru ngoro thĩinĩ nĩanjiguithagia ũhoreri we nyanjĩraga ikamake thĩinĩ wa Jesu nginya tene. Ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesu hĩndĩ ciothe ndioe ũndũ ũngĩ njuyo ũguo ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra o ũrĩa Jesu angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta
karatathi ka namba 94. Nake Jesu akimera atiri, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahuta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Hĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrutĩre mbia irio gũtarĩ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũnoge mũkĩrutĩra wĩra kĩndũ gĩtangĩmũhũnia? Tathikĩrĩria na kĩo ngĩmwĩra mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega, na mũreke ngoro cianyu ciĩkenagie na nyama ĩrĩa noru. Mwathani aroikara na inyuĩ thĩinĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ tũgũturia maru nĩgetha tũhoe ihoya rĩa gwĩtheria tũrandĩkĩtwo mabuku-inĩ maya karatathi ka namba 96 gĩcunjĩ kĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho towĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩmũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũgũthoma maathani marĩa 10 na njĩra nguhĩ karatathi ka namba 100. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩrĩa rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe ona hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguire tha, wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twa kũhoya. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatũũria ciira wa Ngai nawe. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Kũgocwo kwandĩkĩtwo karatathi ka namba 101 hau rũgongo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru hĩndĩ ciothe othe ũtatũ no ũmwe. Ũrogocwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocwo gũkũ thĩ yothe, ũgocwo kũroga kwĩ Ngai Ithe witũ, ũgocwo kũroga kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Tũikarĩte oro ũguo nĩ tũkũhoya ihoya rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya gũka. Rekei tũhoe. Awa mũtũra muoyo, ũrĩa mũrũgwo Jesu Kristo ambatire na agĩikario gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene igũrũ, nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki wa igũrũ rĩa indo ciothe. Ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho, na wohanĩtio nĩ thayũ, na ũtũme ũmbi wothe ũgwe magũrũ-inĩ make na ũmũthathaiye. We ũtũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Rĩu nĩ tũgũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo.
handũ ha waraka tũgũthoma kuma ibuku rĩrĩa rĩkũrũ, ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa mbere. Ithenya rĩa waraka tũgũthoma kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, Athamaki wa mbere 17 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa mbere nginya mũhari wa 16. 1 Kings 17 verse 1 to 16. Nĩngũthoma. Na rĩrĩ, Elija Mũtishibi wa arĩa matũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, gũtigacoka kũgĩa irera ona kana mbura mĩaka ĩno tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũĩ-inĩ ga Kerithu karĩa ke mbere ya Jorodani, na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩre irio ho. Nake agĩgĩthiĩ agĩka ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩathire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia karũĩ kau gakĩhwa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Sarefathu itũũra rĩa Sidon ũgatũũre kũu, na atĩrĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wakuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Sarefathu, na akinya mũromo-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehera tũĩ na kaihũri inyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Na agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamũtu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, ona tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona wa mũrũ wakwa, nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere, na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩna mũrũguo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoiria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo, nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ. Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu, ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Elija. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Aleluya, Mwathani arogocwo. Ũhoro mwega nĩ wandĩkĩtwo nĩ Luka, mũtheru Luka, mũrango ũcio wa 23 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 32. Ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, mũrango ũcio wa 23 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 32.
nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranĩirio hamwe nake makoragwo. Na makinya handũ hetagwo Kĩburi, hau nĩho mamwambire mũtĩ igũrũ, nao acio ageri ngero, ũmwe guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, awa mohere, nĩgũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Na wathigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ, na kĩrĩndĩ nĩkĩarũgamĩte o gĩkĩrorera. Anene o nao makĩmũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ, nĩehonokie we mwene angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai ũrĩa mũthure. Athigari nao makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩ we, makĩmũtwarĩra thiki, makĩmwĩra atĩrĩ, akorwo we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi wĩhonokie. Na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Na mũndũ ũmwe wao wa acio ageri ngero maciurĩtio mũtĩ igũrũ akĩmũruma akiuga, githĩ tiwe Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkaania akĩmwĩra atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra, kuona atĩ we onawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro ta rĩake. No ithuĩ-rĩ, nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo, amu nĩ kũrĩhio tũkũrĩhio maũndũ marĩa twaneka. No mũndũ ũyũ-rĩ, ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Nake akiuga atĩrĩ, Jesũ, ĩtĩkĩra gũkana ndirikana rĩrĩa ũgacoka ũgwete ũthamaki waku. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra nama atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Iende mbele injili ye, iende mbele injili ya Yesu, Iende mbele, iende mbele injili ye, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu. iende mbele. Ndio maana Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Tũrũgamĩte oro ũguo, karatathi ka namba 103 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, 103. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatitho ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. tũrakimaru nĩgetha tũhoe mahoya ma mathaithana. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa tugaga mawĩko maku Ngai, na tugerie kũhiũha hanini.
wakuwe Ngai ni mangegagia umuno njia ciaku cia ũthingu nawe hoke kumoige gũtĩkaga magegania na ndũnĩhagio nakĩ gerirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũhane gũgĩenjũĩ wĩra wakwa mũrũmu nawe gĩtũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndona ũndigĩte kano gĩonĩrie ũngĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩrio ũkanjohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo ngĩnjũĩ wĩra wakwa mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndũtaraga meya mothe marĩa ndĩhĩtie tene nguoyaga ũnjohere baba ũkanjohera ũgathamia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka rĩwe ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai hitho ciothe ũhithũrĩire nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na iũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkarinĩra ndĩrirĩrie gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ
Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ rathima na ũtongorie abishofu aitũ atungatĩri aruti othe a wĩra wa kanitha na andũ aku othe arĩa makwĩhokete. He ũgĩ akibishofu witũ Jackson Ole Sapit, mũbishofu witũ Professor Julius Njũgũna, nĩgetha matũtongoragie na ũrũmwe wa roho waku mũtheru. Tũma atĩ arĩa othe moimbũraga rĩtwa rĩaku itheru makĩrĩrĩrie kũheana ngumo yaku na ũndũ wa gũtungata andũ arĩa angĩ wendaga thũ ciao. Maũrutithanagie wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku gũkũ ona kũndũ kũngĩ. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ithe witũ watha nyingĩ, gitĩra na ũtongorie president witũ Dr. Ruto na arĩa othe mahetwo wathani-inĩ rĩ, nĩgetha mahũthagĩre hinya ũrĩa ũmahete nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ, wendani na ũrũmwe. Tũmaga atĩ atongoria aitũ matũtongoragie matarĩ na guoya kana kwendereria mũndũ, nĩgetha kĩhoto gĩthererage ta rũĩ rũtahuaga, naguo ũthingu ta gĩthima kĩa maĩ matathiraga. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mabataro ma thĩ yothe na wa mũtwendi mũrũgũ Jesu Kristo akũririe akĩnenehaga akĩhĩga na akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, o ta ũrĩa arehire ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ arĩa athĩni. Ithuĩ nĩ twakũrehere arĩa othe mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, ũkĩa, mĩrimũ na arĩa othe ahinyĩrĩrie na arĩa marahũthĩrwo ũũru. Ũthamaki waku ũke na wendo waku ũhinge na ũndũ wa gũtũma mĩikarĩre yao ĩgarũrũke na yagĩrĩre, na ithuĩ o taguo twarahũre tũkĩre tũkahunjie ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha andũ othe arata ona agendi mahonokio. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ a mĩoyo arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithe witũ mwega na mũtugi, twĩna gĩkeno ngoro-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa tene arĩa makuire makwĩhokete. Twahoya atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene rĩa arĩa atheru, ũtũhotithie kũgeragĩra makinya-inĩ mao na mũico-inĩ tũgacemania na tũtũranie nao tene na tene. Mũciĩ ũcio wa igũrũ, ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ciana ciaku, we Ngai witũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũtũcirĩrĩri. Amen. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ wĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcikĩahotire, tiga watarage kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩ. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko gĩa Kennedy Wawerũ, mũriũ wa Miss Eunice Wanjira wa kanitha wa ACK St. Monica's Mugumo-inĩ Church, makĩhikithanio na Tricia Wanja, mwarĩ wa Mr. and Mrs. Benson Mũritũ wa kanitha wa ACK St. Mary's Keno Church. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya mahikithanio na kũhikania gũtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya gũtangatha ũhoro ũcio. Ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ wa ACK St. Monica's Church Mugumo-inĩ mũthenya wa Jumamothi
ya mweri 10 mweri wa Disemba mwaka oro uyu thaa 5 cia rucini. Nĩ ngũria arĩa maroka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mwana Churching metikire gũka haha tukĩinithio rwĩmbo rugaga ngatho ici ndacitũma nĩgetha tũhote gũkinyũkia hau hangĩ. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku Immanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa ngumo nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarario nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Emitina ndio nene ciana ngoro rĩmwe niĩ ngĩtigĩra ngaigua guoya ũrĩa wangĩaire nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko ngaumĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa ngumo nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarario nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hindire nondo ingĩkiuga Tiananete ciama nene ũkariga ndĩcianaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu mũkĩra icio ngatho ciakwa ngumo nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambararia nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra icio ngatho ciakwa ngumo nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambararia nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya gatathi ka namba 224. Mwathani aroikara na inyuĩ tũkĩte haha mbere ya Ngai tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩno magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmarathima na kĩheo kĩa mwana, ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra nyina wa Natasha hĩndĩ ya ũgwati wa kuohoka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũigane wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ tũigane wega tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana, ona angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Natasha Njeri na ũrĩa ũheanĩte o ũguo na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ kũrĩ aciari aya arĩa mokĩte na ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ cikinye o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, twakĩnyihĩria na tũiga wĩ mũtheru na nowe wiki wagĩrĩire, owe Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kanitha rekei tũrũgame nĩgetha tũthome ciugo cia thaburi. Thaburi ĩyo ĩ hau tũthome ngwatanĩro tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno. Tũmũgathage hĩndĩ ciothe na thaburi. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige. Ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova. Arĩa makaga marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova amenyereire itũũra. Arangĩri mararaga mehũgĩte oro mana. Tũhũgũkagĩra kĩroko tene tũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Arĩa endete amaheaga o ũguo metoro. Ciana-rĩ, Ngai iriume kwĩ Jehova. Maciara mananengere no kuma kwĩ Mwathani. No ũguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka.
Karedi ngira tuhote kuhoya. Reke ikihoe mutumia akirumwo yaiguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu, no rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacoka kũririkana ruo nĩ ũrĩa egũkena nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ waciarwo gũkũ thĩ. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtũkũgoca rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata yaku na kĩheo kĩa mwana ũyũ ti Natasha Njeri. Nĩtũgũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia nyina wa mwana kuma ũgwati-inĩ wa kuohoka na ũkamũhe mwana ũyũ wa bata ũũ. No kĩrathime mwana ũyũ Mwathani na ũtwaranage nake mũkũrĩre-inĩ wake wothe, ũkĩmũgitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma mwana ũyũ akũre na njĩra ya gũgwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda, na atĩ agatuĩka mũndũ wa bata na wa kwĩhokerwo maũndũ manene. Ningĩ tũhoya atĩ mũkũrĩre-inĩ wake atuĩke wa gwĩthema ndundu ciothe itarĩ njega, na atĩ acerage na arata ega matarĩ a kũmũhĩtithia. Ndĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Hotithagia aciari a mwana ũyũ kũmũreraga na njĩra cia ũkristiano, nĩgetha akũrage kĩmwĩrĩ na arĩ na ũũgĩ, akĩendekaga nĩwe Ngai ona andũ. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũrĩa woigire, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcikania nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matarĩ tacio. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Reke ikihoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũmahe kĩheo kĩa mwana. Ngai witũ nĩtwagũcokeria ngatho hamwe nao, nacio indo ici Mwathani maheana nĩ tondũ ũtungata wa wĩra waku Ngai witũ. Twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũciteithia na gũcirathima nĩgetha itungatage wĩra ũrĩa rĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Nake mwana ũyũ warehwo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmuoya na kũmũrera nĩgetha ũthiĩ ũkĩmwendaga na ũkĩmũgitagĩra na njĩra ciothe. Nacio indo ici Mwathani twaciambararia kũrĩ we ituĩke cia kũgocithagia rĩtwa rĩaku ona ũtungata wa wĩra waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Ũhorera ndagĩka nini, nyambe njũrie Catherine Nyarwai tafadhali. Catherine, admission. Inyuĩ mũgũcoka mũthiĩ mũikarĩre itĩ, nĩngũmwĩta ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Sawa sawa. Catherine, kuja. Sorry, ni jina sasa nachanganyikiwa kidogo. Ni Caroline Wanja. Sawa sawa. Okay. Nĩtũkũhoya nĩ tondũ wa madamu ũyũ oimĩte kanitha wa Catholic, na rĩu mũndũ aima kanitha wa Catholic oka kanitha witũ, igongona rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmwamũkĩra kanitha-inĩ, service twĩtaga ya admission, na tũgacoka tũkamwamũkĩra thĩinĩ wa gĩathĩ agathiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Tulie maru haha. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku.
uria mwathani thĩ witũ amatu nĩonete nĩ wega nigetha oke Ngai witũ amatu nigetha ejiunge na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Ngai witũ mwene hinya wothe tũkwenda gũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega, tũkĩmũhoyagĩra mwathani thĩ witũ amatu na ũndũ wa gwĩtukanĩra hamwe na ithuĩ gũka gwake kũrehage kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kũrĩ nyũmba yaku Ngai mwathani mwega na mũigua tha, ona Ngai witũ amatu nĩ baba mwega na mũigua tha kũrĩ arĩa maikaranagia hamwe nao. Twamũhoerwo mũririkanage no mũtungatage, ona tũgĩcoka kũmwamũkĩra na thĩinĩ wa ngwatanĩro theru, onayo mwathani wĩtĩkĩre tu ngwatanĩro theru ĩkagĩa na kĩene thĩinĩ wa ũtũũro wake, akĩririkana ũhoro wa gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Ũhoro ũcio Ngai witũ ũkamwĩkĩra hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa mwathani thĩ witũ amatu nĩaiguĩte nĩ wega oke agũcokerie ngatho nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani. Ndahoya na ndagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kĩheo kĩu gĩake na gĩkorwo kĩna mũtararĩko mwega mwathani gũkinya thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku gĩa tha, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Caroline Wanja niĩ mũtungati Reverend Gibson Mũirũrĩ wa Njoroge tũranjathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai mũbishofu wa diocese ya Thika the Right Reverend Professor Julius Njũgũna wa Wanyoike. Nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na ndakwamũkĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani amũkĩra kĩheo gĩkĩ ũgĩtherie Ngai witũ amatu nĩ tondũ wa ũtungata waku gũkũ kanitha-inĩ witũ na kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũrabatithĩria ciana tafadhali tũthirũ harĩa thutha. Nĩtũgũthiĩ na mbere na igongona rĩa kũbatithia rĩa ũbatithio na nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ karatathi namba 124. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwana ũyũ nĩ mũbatithie kana ca? Nĩ inyuĩ ngũria nĩgetha kwarĩ mũbatithie tũcoke harĩ. Ndĩmũrie kana ikĩrĩ batithia ko nĩ batithie tũcoke harĩ. Na ici nĩ batithie kana ca? Mũndũ ũgwĩtwo Johana okire akĩbatithanagia werũ-inĩ na akaheana ũhoro agio arĩa merirĩte mehia mao, na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Judea na andũ othe a Jerusalemu nĩ mathiaga kũrĩ we makĩumbũraga mehia mao na makabatithio nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũtũme arutwo akwa
mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Wĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Koguo tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩa ũbatithio, rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno tũuge tũrĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa indo ciothe, watumbĩrĩra mũhianĩre waku wa magegania, nĩ twĩthũkangĩte na tũkomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru, nĩtwĩhĩtĩtie na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ na mana nĩ tũkũhera kũra mehia maitũ, tũtherie na ũtũhere nĩ ũndũ wa gũtegemea mũraitũ wa Mũriũ Jesũ, ũmbaga ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na Roho waku Mũtheru ũrĩa mũhorerania. Thika namba 126. Ariũ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtheru Johana, Jesu atwĩraga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai tiga aciarirwo na maaĩ na Roho Mũtheru. Tondũ ithuothe twaciarwo mehia na tũgathiĩ na mbere kwĩhia na njĩra nyingĩ, nĩ tũkũbatara gũciarwo rĩngĩ. Kũbatithio nĩ kĩonereria gĩa gũciarwo gũkũ kwerũ kũrĩa gũtũmaga tũnyite na Kristo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia na kũriũkanĩra nake muoyo-inĩ ũrĩa mwerũ. Thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega o ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtheru Mathayo, Jesu athire arutwo ake akĩmera mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. O ũguo Petero arĩkia kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega mũthenya wa gũũka kwa Roho Mũtheru nĩ oigire, wĩrirei na mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia na nĩ mũkaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, nĩ gũkorwo kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩu na ciana cianyu, o ta ũrĩa arĩa othe marĩ kũraya ona arĩa othe Mwathani etaga nĩgetha moke kũrĩ we. Na nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa Kristo nĩkĩo ithuĩ nĩ twabatithirio, na nokĩo ciana ici kũbatithio ũmũthĩ. Kũrekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũbatithio gwitũ na tũhoere ciana ici ikũbatithio. Rĩu tũihoere. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ twĩkĩrĩte gũtwĩta tũkũmenye na tũkwĩhoke na ũndũ wa Mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Ongerera ũmenyo na wĩtĩkio harĩ we. Itĩrĩria ciana ici Roho waku Mũtheru nĩguo iciarwo rĩngĩ na maaĩ na Roho, na mongerwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kanitha waku thĩinĩ wa Kristo mũhonokia. Kanitha wa Anglikani nĩ ũbatithagia twana tũtekũhota gũcokia maũndũ tuo twene nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwĩrira kwa aciari na o hamwe na kũmenya atĩ nĩ tũkũrerwo na njĩra ya ũkristiano tũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya kanitha. Koguo nĩ tũgũkũũria wĩhĩte we mwene ithenya rĩa ciana ici. Nĩ mwĩharĩirie inyuĩ ene kuoya mĩhĩtwa ya ũbatithio handũ-inĩ ha ciana ici. Nĩ ũrĩciruta ciana ici wĩtĩkio wa ũkristiano na ciugo na mĩikarĩre yaku we mwene. Nĩ ũrĩmaharagĩrĩria na ũmekagĩre hinya mĩtũrĩre-inĩ ya ũkristiano. Nĩ ũrĩmahoyagĩra kaingĩ na ũmarehage nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa Kiumia. Marĩkia kũharĩrio na kũrutwo maũndũ, nĩ ũkamarehe kũrĩ mũbishofu maigĩrĩrwo moko. Tũngĩenda kũigua thauti tondũ rĩu nĩ mũkĩmenya ti wĩra wa tungatĩrĩ ũka magĩetha moko. Rĩu arũgamĩrĩri nĩ mũrũgamĩrĩria rĩu nĩ wĩra wanyu gũkanatwara mwana ciana ingĩ ikatia ikaigĩrĩrwo moko. Rekei tũgĩe na ihinda 129 harĩa kĩanda. Nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesu Kristo gĩathĩkĩra watho wa Mũrũguo tũkabatithania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amũra maaĩ maya ma kũbatithia ciana ici ndungata ciaku. Rathima arĩa mekũbatithio thĩinĩ wamo.
tũthaitha ũmatherie kuma mehia-inĩ mao mwathani matherie twakwa manyitithio na Kristo thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake mwathani manyitithanie twakwa maciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa muoyo wa tene na tene mwathani akamaciarwo twakwa manyitithio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo mwathani manyitithanie Kristo nĩ atwarĩtie shaitani na mahinya mothe moru haleluya witũ na Ngai mũhiũ na Ngai tũkumĩte gĩkuũ-inĩ ũkaingĩra moyo-inĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba Natasha Jel. Tukabatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ Roho Mũtheru ĩkĩra muoyo ĩkĩra rũũri Muciari wakwa ndagĩtĩkĩrire arũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene nĩũmenyeka ũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa kanitha mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha twamũkĩre ciana ici thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũrũ rwa Kristo karatathi ka namba 131 namba icio ciandĩkĩtwo na kamwandĩko karitaritũ 131 namba icio ciandĩkĩtwo na kamũhari kau karitaritũ tuge tũrĩ hamwe nĩ twamwamũkĩra mwĩrĩ-inĩ wa Kristo mũrĩ ciũmbe njerũ maũndũ marĩa ma tene nĩ mahĩtũku na rĩu nĩ mangĩ merũ mũtikanaconoke kumbũra wĩtĩkio wa Kristo ũrĩa wambirwo mũtĩ-inĩ rwagai na mehia na thĩ ĩno na shaitani mũrĩ na ũcamba ta thigari na ndungata njehokeku cia Kristo nginya mũthia wa mĩoyo yanyu amen rĩu tũngĩmũria ciana ici tikanekĩrwo nganja atĩ tingĩkua atĩa timbatithie arũgamĩrĩri wona makinyia ciana ciakinyia mĩaka ya gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko mũgacitwara hamwe na aciari ithe tiguo mwehĩta Ngai aromwĩka wega kanitha rekei tũikare na inyuĩ cokai kana nĩ mũkumĩ na kaũndũ kangĩ mũkwenda kuga hatirĩ na kaũndũ kangĩ thank you nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni o rĩngĩ na makĩria arĩa othe mokĩte marĩ ageni mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ tũkũria ageni othe mwĩtĩkĩre kũrũgama wageni wote tafadhali ambao wametutembelea siku ya leo tafadhalini muweze kusimama tuweke ũhoro wa naihenya haya nĩ tũmahũrĩre ũhĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka rĩu nĩ tondũ mahinda mũtikĩhe o mũndũ ũmwe nengerwo kamero nĩgetha aige kaũndũ tũrĩkĩtie handũ-inĩ handũ othe nũ kwaria tũkwenda kũmũinĩra rwĩmbo rũmwe ndirĩ kana tũgũgĩũka hau mbere nĩ mũkwenda kũina ĩĩ haya gĩũkei mũine rĩmwe nako tũrĩ na ihenya hanini ũkai mũine
mwathani agocwo amarĩtwa makwa njĩtagwo Ann Njeri mũthuri wĩtagwo Waweru na nĩ wocio kanitha tũtungataga wa Gatũngũrũ wa Mang'u nĩkuo tũkoretwo tũrĩ na mwana ũcio kũbatithagio nĩ witũ mwathani agocwo na nĩtũkũmũinĩra ngatho ici ndacitũma wathii wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karuaku we Imanueli amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene nditina ndionananie rĩmwe niĩ ngaigua guoya ngetigĩra Roho ũrĩa waĩria ndokoragia ngona nyitĩte guoko ĩria amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene aratakwa mandigire ũguo tũraga gũtirĩ ona mwo ngĩng'ethera maragia na mĩheehũ ta Judasi atene wandigire we ũrĩa na niĩ amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ wambarario rĩu ũmũthĩ na rũciũ tene ndirĩ na andũ aingĩ kiuga niĩ ciama nene ũkahikia gĩcianaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu we goco amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ naria rĩu ũmũthĩ na rũciũ gĩkeno kĩnene haleluya gĩkeno kĩnene twakinya maci-inĩ gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩnene twakinya Matini tukagocaga haleluya nĩtũkagocaga maci-inĩ nĩtũgathaganwo tũmahũrĩre rũhĩa andũ acio nĩ ndona mangĩrekerio maine no maine mena nyĩmbo nyingĩ tũmahũrĩre rũhĩa nĩ tondũ aici ingĩ mangĩatũinĩra Ngai amũrathime no mweke wega nĩ tũkwenda kũnyita mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Isaac ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai akũrathime ũgĩtũhunjĩria mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ gĩkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa tũrarĩ naguo wĩtagwo Gift Sunday ũhoro wa wĩheani wanyu Ngai aromũrathima gĩathĩ tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa service itũ ciothe ĩno nĩ ya kũrĩkĩrĩria kuma metha-inĩ ya atumia nĩ tũraririkanio atĩ nĩ gũkorwo kwĩna mahoya ma mũthenya wa gatatũ thaa 11 angĩkorwo mwarĩ wa ithe witũ na ndũhotete gũka rĩu no wĩtĩkĩre gũka mũthenya ũcio ũngĩ mũthenya wa mweri 4 December nĩguo tũgakorwo twĩna harambĩ ya andũ ethĩ ya kũruta wĩra ũrĩa tũrenda kũruta kũmakĩra nyũmba yao ya kũhoyagĩra ũkai nĩgetha tũkamanyitĩrĩra na Ngai witũ no ekũmũrathima ũhoro kwĩna ũhoro wa kũharĩrio kũgimara kwa anake kũrĩa kũharĩrio nĩ diocese itũ ya Thika kũrĩa gũgakorwo mweri 5 nginya mweri 17 December mwaka ũyũ marĩhi nĩ 8,500 na ũngĩenda kwaranĩria na ũrĩa ũratongoria ũhoro ũcio namba yake ya thimũ nĩ nyandĩke hau mahoya nĩ tũrĩa mandĩkĩtwo hau Ngai aromũrathima na mwĩke wega na ũrĩa tũkwenda kũmũririkania naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo
turanyitirira mwanake ucio witũ twĩtaga Ken. Ken niwe ũtungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, akamenya ũrĩa mũrĩikara, ũrĩa mũrĩikara nĩwe ũmenyaga na nĩwe mũharagĩrĩria. Nĩ tũramũnyitirĩra nĩgetha agĩke ũhiki mweri 10 ũcio twaiga kanitha, ũhiki ũrĩa ũgekĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna pre-wedding yake, na ngwĩciria tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũheo namba yake ya thimũ, no mũikĩrie kĩndũ, na ũngĩhota ona nĩ tũkũiga kĩondo haha nĩgetha tũmũnyitĩrĩre, tondũ nĩ njũĩ amwe mahota kũremwo nĩ gũthiĩ pre-wedding, na nĩ njũĩ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Twakinya hau rĩu nĩ tũkũheana icunjĩ citũ cia 10 cia gũcokia ngatho, na icunjĩ iria ingĩ Ngai witũ arutagĩrwo tukĩinaga rwĩmbo rũrĩa tũgũtongorio naruo nĩ praise team. Icunjĩ cia 10 gũcokia ngatho, icunjĩ iria ingĩ Mwathani arutagĩrwo. Wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku, na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai ĩtabuthaga. Ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndukarekie Ngai ĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe igũrũnganĩte. Ĩni ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai ĩtabuthaga. Ngai mwene hinya wothe, ndungata ici ciaku nĩ matĩte kiugo gĩaku na makahingia uge ũrĩa wathanĩte wĩkagwo. Ha ũhoro wĩgiĩ kũruta icunjĩ cia 10 na mĩhothi ĩngĩ Mwathani ya gũgũcokeria ngatho ona magongona mangĩ. Rĩu Mwathani, tondũ ũrĩa mekĩte makahingia uge waku Jehova, twamahoera kĩrathimo gĩaku, wega waku naguo Mwathani ũmaiganaga hĩndĩ ciothe, tũũro magitĩrĩtwe marũĩrĩire mbara, riumagĩrwo na ihũndũkĩro rĩa Mwathani ũromatongoragia, rathimaga wĩra wa moko mao, ikombe ciao cirotũra ciembemba-inĩ ũtũũro-inĩ Jehova. Ningĩ Mwathani mwene hinya wothe, mangĩgaturia ndu ciao makũhoe, Mwathani ũtuĩke wa kũmaiguaga, mahe ũira mwerũ wa kuuga na kumbũra ũrĩa we Mwathani ũngĩka kũrĩ andũ arĩa Mwathani mahingagia ũrĩa wathanĩte, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai ĩtabuthaga. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai ĩtabuthaga. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai
ngai ciothe wĩna hinya wĩna hinya ngai wa ngai ciothe wĩna hinya we waciama ngai wa ngai ciothe we waciama ngai wa ngai ciothe we waciama we kĩhoti ngai wa ngai ciothe wĩkĩhoti ngai wa ngai ciothe wĩkĩhoti arario ngai wa ngai ciothe wambarario ngai wa ngai ciothe wambarario ni orũgĩrwo ngai wa ngai ciothe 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 kĩhoti ngai wa ngai ciothe wĩkĩhoti ngai wa ngai ciothe wĩkĩhoti wĩna hinya ngai wa ngai ciothe wĩna hinya wĩna hinya ngai wa ngai ciothe wĩna hinya nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana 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 tiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũrĩa wa maroho maitũ tiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũrĩa wa maroho maitũ nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana owe mũtũhei muoyo mũtũrorio mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake owe mũtũhei muoyo mũtũrorio mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana rũciũ gũgake atĩa mũthenya ũyũ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagia nĩguo rũciũ gũgake atĩa mũthenya ũmwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagia nĩguo nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana tiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũrĩa wa maroho maitũ tiganĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũrĩa wa maroho maitũ nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matanana ejikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ Makiuma thĩna
Gwenda tuthie mbere-ini ya Ngai tumuthathaie tumwambararie ni tondu ni agiriire kwambarario mahinda-ini mari me mothe tumure ni turabatario niwe ihinda-ini riri tumucokerie ngatho ni tondu wa mawiko make ni undu wa guturiria kirathimo kia mbura gutumenyerera gutugitira gututua uguo atutuite gutukinyia hau atukinyitie tumwambararie tumwire ni agiriire Mwathani wariria ngoro ciitũ niguo Mwathani watwaria tumenye na tutaukirwo ni uria Mwathani ukwenda tuikare na twike thiini wa uthamaki waku muhuro uyu wa riũa huthira nie ndungata yaku Jehova ngeheana kiugo giki ni undu wake Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Kei tuhurire praise and worship rohi magaikara thi
ona nĩtũgĩikara thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Isaac Njoroge wa Mũngai, ndĩmwenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Bwana asifiwe. Nĩ kwa ihinda ngoretwo itarĩ kuo, ndarĩ Karũtha na rĩu gĩcokete kuma Rũtha. Ona korwo arĩ na nditi cia ruo tondũ thĩinĩ wa Rũtha nĩ tũratigirwo nĩ mũrũ wa nĩ our brother, but nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ no mwĩhokeku. Twĩna thayũ wa Kristo. Thank you nĩ tondũ guo marũgamire na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũrĩ na nditi nene. Mwathani arotũra mũrathimĩte na mwĩkĩte wega. Amen. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩa mbere tondũ nĩrĩo ngwenda gwĩciria ũhoro warĩo, na tũthomeirwo thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 17 kwambĩrĩria hau 1 nginya 16. Na ithomo rĩu tũthomeirwo ndarĩthoma na twarĩthikĩrĩria harĩ na ũndũ ũrĩa Mwathani arenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ithomo-inĩ rĩu rĩkoragwo ũhoro wĩgiĩ character erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elijah na mũtumia wa ndigwa wa itũũra rĩetagwo Zarephath. Na hĩndĩ ndĩrathoma rũgano rũrũ rwa andũ aya-rĩ, he ũndũ ndĩrerutire kumagia na rũgano rũrũ, na ũndũ ũcio nĩguo ngwenda tũgane na inyuĩ akristiano a gũkũ na arĩa angĩ megũkĩte kuma parish ũcio ACK. Nĩ ndariganĩrwo nĩ parish ũrĩkũ, no wega mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo hanini. Na nĩ tũthomeirwo ũhoro wa Elijah akiuga nĩ gũkũgĩa na gũtikura thĩinĩ wa mĩaka 3. Nauga gũtikura, Ngai akĩmwathĩrĩria agĩthiĩ agĩikara handũ ngurunga-inĩ, agĩcoka agĩatha mahuru mamũtwaragĩre nyama, nake arĩa nyama akanyua maĩ thĩinĩ wa karũĩ kau hau arĩ ngurunga-inĩ. No riũa rĩkĩara mũno na ng'aragu ĩkĩha, karia karũĩ kau gakĩhwa maĩ. Kahwa maĩ-rĩ, Ngai akĩra mũndũ wĩtwo Elijah atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩra ũthiĩ Zarephathu nĩgũkorwo nĩ njathĩrĩirie mũtumia kuo ũrĩa ũrĩkũheaga gĩa kũrĩa. Bwana apewe sifa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ibataro rĩa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, kana ibata rĩa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. No tũtanakinya ũhoro wĩgiĩ mabataro-rĩ, wega twĩyũrie ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ, kana ũthamaki wa Ngai nĩ wa hĩndĩ ĩrĩkũ, kana nĩ waũ. Na hĩndĩ ndĩrathoma ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai-rĩ, ndĩronire nĩ kũrĩa wa mbere ndĩranyita nĩ kũrĩa Ngai athamakaga kũu matu-inĩ tũgathiĩ twakua. Kũu nĩkuo ũthamaki wa Ngai. Na kristiano nĩguo twĩtĩkĩtie atĩ twakua nĩ tũgathiĩ kũgaya ũthamaki wa Ngai kũu matu-inĩ athire gũtũthondekera. No ningĩ ndĩrathiĩ na mbere gũthoma ndĩramenya atĩrĩrĩ, to kũu ũthamaki wa Ngai ũrĩ, ona gũkũ thĩ-rĩ ũthamaki wa Ngai wĩkuo. Na nĩkĩo tũkaga ihoya rĩa Mwathani tũkaiga atĩrĩrĩ, Ithe witũ igũrũ rĩtũrakwĩrĩria ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Ũthamaki ume igũrũ ũke gũkũ thĩ o ũrĩa Mwathani endete. Na akaiga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ. Koguo ũthamaki wa Ngai nĩ rĩu na hĩndĩ ĩyo ĩgoka. Gĩthũngũ yugaga present and future. Na gĩthũngũ kĩngĩ makoiga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũguũranĩirio na ningĩ ndũrĩ ũraguũranĩrio. Mwathani arogocwo. Ndikana nĩ twanyitanĩra. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũguũranĩirio no ndũrĩ ũraguũranĩrio. It is realized and not realized. Mwathani arogocwo. Na kana makoiga atĩrĩ, it is now and not yet. Nĩ rĩu no ti rĩu. Ũguo nĩ ũthamaki wa Ngai. Present, rĩu and future. Na korwo ũthamaki wa Ngai nĩ ũguo hana-rĩ, nĩ rĩu-rĩ, na nĩkĩo Mwathani aikũrũkire gũkũ thĩ nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũke, na akĩrehe ũthamaki gũkũ thĩ-rĩ, rĩu tũgĩikara gũkũ-rĩ tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na twakua-rĩ tũgathiĩ o ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mothamaki macio mangĩ, ũthamaki wa Saitani, kwĩ ũthamaki wa kĩbamĩrĩ, gĩthũngũ kwĩ moigaga the animal kingdom, kũrĩa angĩ moigaga the plant kingdom. Ndireria mothamaki macio,
ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa we na niĩ twĩtĩirwo. Mwathani arogocwo. Kwoguo we wĩ wa ũthamaki, niĩ na niĩ ndĩ wa ũthamaki, mũvika witũ nĩ wa ũthamaki, the leaders nĩ a ũthamaki, ithuothe twĩ gũkũ rĩ tũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwoguo rĩrĩa ũratũra ũmenyage we wĩ wa ũthamaki wa Ngai. Akorwo wĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, rĩu getege gũtũigua ũhoro nĩ kũrĩ na mabataro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani asifiwe. Nĩ kũrĩ na mabataro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kingdom need. Ũthamaki ũyũ wa Ngai hena mabataro marĩ kuo, na macio ti Mwathani ũroka ahingie. Nĩ niĩ nawe twĩtĩtwo nĩgetha tũhingie mabataro macio me thĩinĩ wa ũthamaki twĩ gũkũ thĩ, and in particular kanitha-inĩ wa ACK St. Monica Mũgumo-inĩ nĩ twĩtĩtwo. Bwana ape sifa. Elijah akĩrwo athiĩ Zarefathu Sidoni, thĩinĩ wa itũũra rĩa Sidoni nĩ egũkora mũtumia wa ndigwa ũrĩa Ngai athĩrĩirie nĩ ekũmũhe irio. No egũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nderire Elijah mũtumia ũcio ahana atĩa. Na Ngai rĩ ndarĩirie mũtumia atĩ nĩ ekũhonia ndungata ya Ngai. Apana, haya na maũndũ merĩ. Ngai nĩera Elijah ũkĩra ũthiĩ, nĩko nĩ njathĩte mũtumia wa Zarefathu wa ndigwa akũheage gĩa kũrĩa. No Ngai ũyũ rĩ ndanaĩra Elijah mũtumia ũcio ahana atĩa, na ndanamũdescribe ona hanini, kana nĩ mũraihu, kana nĩ mũkuhĩ, kana nĩ mũtungu, kana nĩ mũceke. Ndamwĩrire Ngai ũyũ watũma Elijah rĩ ndarĩirie mũtumia wa ndigwa atĩ nĩ ndatũma ndungata yakwa Elijah yũke ũmĩhe gĩa kũrĩa. Apana, mũtumia wa ndigwa Ngai ndamwarĩirie. No rĩrĩ Elijah agĩũkĩra na agĩthiĩ itũũra rĩa Sidoni Zarefathu, ekĩhingo-inĩ akĩona mũtumia wa ndigwa. Nĩkĩ gĩatũmire Elijah amenye mũtumia wa ndigwa? Tondũ atumia hĩndĩ ĩyo a ndigwa he ũrĩa mehumbaga. Cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩakuithirie kana cũcũ rĩu, andũ acio atene, ũngĩakuithirie kana wenjagwo ng'ũrũtũ ũkenjwo kuru ũgatigwo ũtarĩ njuĩrĩ, kwa mũndũ wothe nĩ arĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ akuithĩtie mwana. Mũtumia wa Zarefathu rĩ kana atumia a ndigwa hĩndĩ ĩno rĩ he nguo iria mehumbaga, na koguo Elijah akinya ngĩti-inĩ rĩ kĩhingo-inĩ rĩ akĩona mũtumia wa ndigwa, agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ, ndehera tũmaĩ ngunde. Rĩkĩũria gakwa nĩ rĩrĩ, ngwenda kũmũrĩa inyuĩ mũrathikĩrĩria, haha no ũtangĩheana maĩ. Ingĩũka njuge ndĩ mũnyotu mamu rĩ, githĩ ndũkũhe tũmaĩ twa kũnyua? Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheana tũmaĩ ona ũ. Ona ũngĩthiĩ harĩa barabara-inĩ kana ũthiĩ street-inĩ ũkora street children ũmere atĩrĩ mũtikĩndehere tũmaĩ, megũthiĩ makũrehere maĩ. Na koguo mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ maĩ ti kĩndũ, that is something normal. O tũmaĩ no tuo ũrenda. Akĩhiũrũrũka nĩgetha agĩre maĩ, ahe mũndũ maĩ, na ndoĩ mũndũ ũcio nũ. Ehũgũka kũgĩra tũmaĩ rĩ, rorikana nĩ tũkwekũnganagia twagũthiĩ kũruga rĩ, mũthuri ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ to tũmaĩ, thiĩ ũndugĩre kamũgate, thiĩ ũmande kamũgate ũndehere ndĩe. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndũĩ nĩguo tugaga, o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, niĩ ndirĩ na mũtu, o tiga kamũtu kanini ndĩ nako tu ndigithũ-inĩ na tũmaguta tũnini ndigĩtie, na ndĩrongania tũkũ tũtũ nĩgetha thiĩ ngaruge tũrĩe niĩ na mwana wakwa twarĩa tũkue. Mũthuri ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũndugĩre mũgate ũndehere ndĩe. Kingdom, ibataro rĩa ũthamaki. Thiĩ ũndugĩre mũgate, maya mangĩ ũrarehe rĩ macio nĩ maku, niĩ ndakwĩra atĩrĩ ndugĩra mũgate ũndehere. No mũtumia eka mathabu, ndigĩtie kamũtu ka mũgate ũcio na tũmaguta twa iruga rĩrĩ,
no muthuri ndimoe ona ndio imira nako na raji ndimurehera mugate na nie ndirongania tuko tutu thie ngaruge kamugate kau gatigarite nie na mwana wakwa turi tukue to gutiri na kindu kingi. But I thank God. Elijah akimwira atiriri na ucio niguo muraini wa kigo kia mbere amwirire atiriri thie uthondekere kamugate undehere ndi. Wa mbere Elijah ari muhutu yuga atiri Bible yakorega atiri mutumia ucio agitua guthie kumugirira mairi akimwita akimwira atiri ndaguthaitha ndehera kienyo kia mugate ndie. Mutumia ucio akimucokira akimwira ti itherũ ta uria Jehova Ngai waku atũraga muoyo na no ti Ngai wake ti itherũ o ta uria Jehova Ngai waku ti wakwa waku atũraga muoyo ri tondu ona uyu ndamenyaga uyu ahoyaga Ngai uriku nie ndire na mugate ona no kamutuka nini ndigitho-ini na tuguta tunini twe cuba-ini na riu ndirongania tuko tutu ndwara mucii nigetha ngaruge irio ciakwa na mwana wakwa niguo turie tucoke tukue period. Gati undu ungi ndireka. Elijah akimwira tiga gwitigira thie mucii na weke oro uguo woiga no wambe riu rora hanu hena contradiction no wambe undugira kamugate kanini kumanagia na karia uri nako undehere ucoke wetho wandehera ri ucoke uthii ukaruge waku na muruguo korwo niwe ni ungiarugire na nduri na kindu kingi ibatarao ria uthamaki wa Ngai ni riri ruo ukiriheana. Bwana asifiwe. Muhothi ni mai rĩrĩa ũcio ngĩmwĩra muhothi ni ta mai ona ta ithiri ni Ngai wathanĩte ni mai no thamaki ni urabatara turore mabataro maria mekuo nigetha tuhingie mwathani arogocwo aria me mwena uyu tacuthiririe mwena uria munjire murona rugiri ruhana atia rwa kanitha wanyu mutirora rugiri tigai guconoka rorai rugiri rwa kanitha wanyu rorai rugiri rwa kanitha wanyu ni mutikona rwagirite rugiri rwa kanitha wanyu kanitha nie ne gathie na mtungati no agathie tondu kanitha ni wanyu ithuĩ tũrĩ agũkanago rorai mwena ũyũ ũngĩ tiga nĩ Kenya mpya ageni mũtikamake ona toko kwanyu nĩkuo kwĩhĩre tiga nĩ Kenya mpya tũngĩrĩ njaga rorai na kũrĩa rĩu warora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ tũhumbĩrĩte hanini ibataro rĩa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ kanitha-inĩ wanyu na ibataro nĩ rĩrĩ ruo na nĩ rĩrĩ kageri na nĩ rĩrĩ irathimo. Mwathani arogocwo. Rĩu warora rĩ kanitha ũrĩa ũhana rĩ ngwĩciria nĩkĩo mĩkora yũkaga gũkũ tondũ ingagĩrĩra na thutha ndoke gatua ĩkaiya na ithuĩ sande tuoka wambarario Ngai wa Ngai cio twambararĩtie Ngai no ibataro rĩa kanitha wa ACK mũgumo-inĩ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũhingia na nĩ wega ũmenye ibataro rĩrĩ ruo ũkĩrĩhingia no nĩ kũrĩ irathimo warĩhingia. Mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ arĩ na kamũtu kau ga kũruga kamũgate kamwe mũndũ ũngĩ aranjĩria atĩrĩ ngĩaria handũ atĩ mĩgate nĩ ngũrani he kamũgate ga 200 grams karĩa kanini gato kadogo he kamugate ka 400 grams he mugate wa 600 grams kuma hau tuthia 800 kuma hau gatogathie kilo na kilo na nuthu niguo munene uhoti waku uria mwathani akuhete Ngai no akuhe kamugate nyekinyagia ka gramu 400 kau ni kanjiganaga gwakwa tutire ingi no ha kuri andu maguraga mugate uria munene katigwo tondu uhoti nduiganaine kana family stiganaine. Mutumia uyu atigiti kamugate kanini no kamugate kau ri akiona ibataro ria uthamaki wa Ngai agithia kirugira ndungata ya Ngai mugate. Mwathani arogocwo na ithu mwathani ararora kona atiriri araturia atiriri kuri na mabataro maingi thiini wa uthamaki wake gũkũ thĩ maria nie nawe tubatie kuhingia.
andu agithungu ndimerire korwo ndi uhoti ingimera othe maume nja ciana cia Sunday school cingire kanitha-ini uyu cithomere kuo nao mathie makaigue uria ciana cigu igicihwo ni heho tenti-ini no ndakimera atiri matiendaga disturbance ona guku tutiendaga disturbance. We have a magnificent church and we are proud of the church. Ciana cianyu nĩ ibataro thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ na makĩria kanitha-inĩ ũyũ witũ, na nawe twĩtĩtwo nĩgetha tũhingie ibataro rĩu na gwakĩra ciana na kũiriga kanitha wa Ngai wagĩrĩre ũtige gũikara wĩ njaga. Mwathani arogocwo. Njĩria andũ agĩthũngũ atĩrĩrĩ, tera andũ acio, tera mũrataguo atĩrĩ tamenya kanitha itũ wĩ njaga. Ona erĩ ta harũkĩra ũcio ũngĩ warora ũguo umwĩre atĩrĩ mama mwari wa ithe itũ kana mũrũ wa ithe itũ kanitha witũ wĩ njaga. Mũgũkĩrĩa mwĩre wĩ njaga. Akorwo nĩ wamwĩra wĩ njaga rĩ ũgwĩka atĩa ũhumbĩre njaga. Kingdom need bata kana ibataro rĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na mabataro ma bamĩrĩ citũ kĩrĩa irabatara nĩgetha ũthamaki wa Ngai wonekane gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na mabataro ma andũ arĩa mena mathĩna tiga arĩa mahenanagia, tondũ hahe mũtumia wokĩte mchungaji agĩtũhenia na tondũ tũrĩ atha nyingĩ tũkĩmũhoera ihoya rĩega mũno tũkĩmũhothera na he Sunday ĩngĩ ararĩ kanitha kau ũngĩ arahenania. Ona he wokĩte harĩa akĩgũithia thĩna akaura thakame mũno service ya gĩthũngũ nĩ ũrĩa arwarĩte na gũtirĩ ti macio ma maheni. Nĩ ibataro thĩinĩ wa ũthamaki rĩrĩa rĩkũrehe kĩrathimo thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. The kingdom need endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ wĩra wanyu a Kristiano, ona inyuĩ mũkire a Kristiano mũthikĩrĩrie haha, nĩ wĩra wanyu kũrora ndungata iria cimũtungataga. It is a kingdom need. Nĩ ibataro thĩinĩ wa ũthamaki. Ũranjĩria andũ a gĩthũngũ na ũguo ngwĩra andũ a Gĩkũyũ nĩ tũgũcokeria atumia ngatho, atumia Mothers Union ngatho, ona togo kwanyu nĩguo mekaga tondũ nĩ maceragĩra atungatĩri rita rĩmwe mwaka hĩndĩ ya talent Sunday yathira kwisha maneno mũtungatĩri twetereire 2023 nĩgetha atungatĩri arĩa magakorwo gũkũ rĩ nĩguo mũgaũka kũmacerera na to make the matter worse rĩu matiũkaga gwitũ mũciĩ twĩragwo tũke kanitha-inĩ tondũ kanitha nĩkuo gwitũ. The need of the kingdom. How well are you addressing the need of the kingdom? Atumia makĩria gega rĩ athuri rĩ oi Jesu no okire ona matiĩringithagia wakinya nĩ kama Sunday kama week nĩ ũguo. Choke njũria andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani. The kingdom need nĩ ũndũ wa ndungata iria cigũtũũra ti ũndũ witũ. Ndungata iria ciothe igũtũũra imũtungataga. Ririkana mũtumia ũyũ wa Zarefathi atungatire ndungata ya Ngai na kũmũhe kamũgate, na nĩ tondũ wa gĩĩko kĩu mũtu ndwathirire, maguta matiathirire, makĩria othe na bamĩrĩ yake nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura yoirire. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa rĩrĩ, reke thome na gĩthũngũ nĩ mũkũigua. You are making an investment with the promised gain in this life. Ati we nĩ kũigithia ũraigithia kana nĩ mũthithũ ũroiga hĩndĩ ĩrĩa wahutia ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Mwathani agocwo. It is an investment. Mũtumia aheana kamũgate rĩ ainvestire mũtu ũcio kũrĩ ndungata ya Ngai na gwake mũtu ndwathirire na maguta matiathirire. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ ndungata cia Ngai nĩ mũceragĩra mahoya-inĩ rĩ prayer cero cia gũkũ na cia kwanyu kuma kũrĩa nĩ gataka-inĩ Gĩtuamba kuma kũrĩa Gĩtuamba tondũ mũtungatĩri wanyu nĩ amũceragĩra rĩ na andũ a gũkũ tondũ nĩ tũceragĩra nĩ tũkaga mahoya rĩ inyuĩ rĩ mũtwaragĩra mũtungatĩri wanyu mahoya rĩ na arĩa magĩa mũnyaka mamũtwarĩra rĩ makĩrĩkĩrĩria mahoya makauga atĩ ona akorwo mũtungatĩri nĩ tũkũreheire mahoya no ũgũtũhe kĩrathimo tu. Rĩu rĩ mwagĩthi gũcera mũndũ mũcoke mũmwĩre amũhe kĩrathimo, mũtimũhe kĩrathimo inyuĩ ene atigwo arathimĩtwo we mwene na mũtumia wake na ciana ciake na arĩa metainwo nao. Kingdom need. How well are we addressing the kingdom need?
nĩ atĩa hihi wega tũreka nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩrĩtwo nĩ Ngai tũmekage. Mũtumia ũyũ nĩ tondũ wa kũheana kamũtu gwake gũtiagire gĩa kũrĩo na gũtiagire gĩa kũnyuo. Mwathani arogocwo. Jesu thĩinĩ wa Mathayo 25:31-46 akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ mũhũtu. Oririe andũ, ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ mũrwaru na mũtiandoria, ndarĩ mũnyotu mũtiaheire gĩa kũnyua, ndarĩ njera mũtiokire kũndora, ndarĩ njaga mũtiaheire nguo. Arĩa oragia makĩmwĩra atĩ we Mwathani na nĩtũkũĩ wĩ Ngai-rĩ. Ngai ke Ngai angĩkĩnyitwo kĩokorokoro nĩrĩ warĩ mũhũtu Ngai? Jesu nĩrĩ warĩ na nyota? Jesu nĩrĩ watarũkangĩirwo nĩ nguo? Jesu we no rĩ wa Ngai-rĩ, nĩrĩ wahetwo gaikio korokoro ithuĩ tũkĩaga gũka gũkũrora na twatũraga nawe mũthenya wa Sunday na mũthenya wa Tuesday mahoya na mũthenya wa Wednesday atumia magĩũka gũkũ na mũthenya wa Thursday arĩa mathiaga na Friday. We Jesu twatũraga nawe nĩrĩ hihi nĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwaregire gwĩka ũmwe wanyu nĩ niĩ mwaregire gwĩkĩra. Kingdom need. Na arĩkorwo twamenya mabataro ma ũthamaki wa Ngai na nĩgetha tũmahingie nake Ngai witũ atũrathime. Twamahingia-rĩ, wa mbere gũtirĩ kĩndũ tũkaga. Wa kerĩ nĩ tũkwamũkĩra indo cia gũkũ thĩ ona cia kĩroho, the material and spiritual blessings. Wa gatatũ nĩ Ngai witũ nĩ arĩtũheaga kĩrĩa gĩothe tũrĩendaga. Wa kana Ngai egũtũũra atũgitĩrĩte to wagitĩire mũtumia wa Zarefathi. Wa gatano-rĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka kana tũgũtuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Na wa mũico nĩ tũrĩtheremaga na nĩ tũrĩthegeaga o ũndũ-inĩ wothe ũrĩa tũrĩkaga. Akorwo nĩ ũkwenda maũndũ macio mothe, just touch one need of the kingdom of God. Hutia tu bata ũmwe kana ibataro rĩmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na tweka ũguo Mwathani arĩtũrathimaga. He mũndũ wonire gũgwĩtwo Daudi na Nehemaya makĩona bata wa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ, makĩona megwaka nyũmba na Nehemaya acokere rũthingo rwa Jerusalemu. Na nĩ tondũ wa gwĩka ũguo-rĩ, Ngai akĩmarathima. Ngai akĩra Daudi, nĩ tondũ wa ũguo wĩcirĩtie gwĩka, ona akorwo tiwe gwĩka nĩ mũrũguo, ũthamaki ndũgathenga hema-inĩ yaku. Twahutia ibataro rĩa ũthamaki wa Ngai, ũthamaki ndũgathenga hema-inĩ citũ, ũtonga ndũgathenga hema-inĩ citũ, maũndũ mega matigathenga hema-inĩ citũ, megũtũra hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũkoima mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani arogocwo. Rĩu tondũ kũrĩ na mabataro maingĩ-rĩ, we-rĩ ũkũhingia bata ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Ithaka-rĩ, ngũhingia bata ũrĩkũ? Ageni aitũ mwacoka kwanyu-rĩ, mwacũthĩria kanitha wanyu ana noro ikarĩte-rĩ, mũkũhingia mabataro marĩkũ kanitha-inĩ wanyu? Nĩ kĩũria wĩyũrie na ũria ũcio ũngĩ. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩ, tondũ nĩ waigua ũrĩa kwerwo-rĩ, we waigua to kũhingia bata ũrĩkũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai? Ndũmũhũgũkĩre ũmwĩre ũkũhingia bata ũrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane guoko nake, ona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesũ wamũmenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesũ karatathi ka namba 107 tathikire iciugo cia ũmĩrũ na cia kuonera mũhonokia witũ Kristo erĩtie arĩa othe mamũrũmagĩrĩra mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩra nĩerege we mwene akue mũthara wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ wothe angĩenda kũhonokio muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, ũrĩa nĩ muoyo wake nĩ tondũ wa Jesũ nĩ akaũhonokia. Tũthiĩ kũrĩ Jesũ arĩa othe manogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ egũtũhurũkia.
nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Kristo kũrĩa mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakaraменdu ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe tũturĩtie maru tũkĩriraga mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩ tũhĩtĩtie nama na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twerira nama na nĩ tũkũrakwo na mehia maitũ tũthĩre na ũtũoherera ũndũ wa thakame ya itirũ ya mũrũguo Jesũ ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nake Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wendo waku mũrũmu nĩnehete twarĩ igũrũ kũrainie na thĩ aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro rĩhanĩrĩirie aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wa Ngai nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Tũhoe tũrĩ hamwe. Nĩ wega Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrekera rĩu tũka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma na tũtegũthangania tũtekwĩhoka ithuĩ na tiga o kiugo gĩaku nĩ tũhũtĩra na tũkanyotera ũthingu waku twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ na mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Nĩ tũkũheo chorus nĩgetha twĩharĩrie haha altar table-inĩ. Ngai na thayũ na mũkenaga mũno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno Ngai na thayũ na mũkenaga mũno mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno kanitha-inĩ witũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno matũũra-inĩ maitũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno Ngai na thayũ na mũkenaga mũno bũrũri-inĩ witũ Kristo aratwĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno wĩra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda Ngai na thayũ na mũkenaga mũno biacara citũ Kristo nĩekwenda Ngai na thayũ na mũkenaga mũno thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũkenaga mũno na 14 114. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akuĩ mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete tũitĩrĩre roho waku tũgĩe na tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iho ici cia ũmbi waku atĩ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩunengere arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu kai nĩgetha mũndirikanage. Oguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩraitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ tondũ wa ndũgi nĩ tondũ wa kuoherwo mehia au rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage.
tũrĩ arĩ ona arĩ ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩre tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo akuire ithenya-inĩ ritũ na akĩrĩa thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩruta rĩruta rĩmwe na rĩkinyanĩru kũna. Nĩwetĩkĩra iruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩa kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩa ũtooria mwĩrĩre mwĩna wĩtĩkio na mwamũkĩre. Kristo e muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku monio ũtagathira. Kĩahũrĩa nĩguo ririkanagia atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, ũmũrĩage ngoro-inĩ wĩna wĩtĩkio na wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩgaikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyũmba ĩno nĩguo ririkanagia thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Bye.
maundu maitu mutharaba-ini wa Jesu na njugaga ngoma imwe ciendaga guthukirwo kana tiguo iria angĩ nĩ cia mateke na iria ingĩ cia kĩboko. Haya, mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma caitani no ciĩrĩgĩrĩro citũ. Rĩu no hĩndĩ twerwo mũhothi ti kingdom kĩrĩa ninde. Aya, rĩu no hĩndĩ tũkũheana mũhothi na tũkĩheane wega kana tiguo, tũkĩheane wega. Ningora maria mothe ũtĩkĩire gĩkano-inĩ kĩa theru ngĩkũgoca, mere atĩ tiga nĩwe ndigĩraina, marehĩtĩte rũrũ ndigĩtoria. Ningora maria mothe ũtĩkĩire gĩkano-inĩ kĩa theru ngĩkũgoca, mere atĩ tiga nĩwe ndigĩraina, marehĩtĩte rũrũ ndigĩtoria. No niĩ ngũrũgarũga nĩwoimĩra Jesu, tondũ nĩanjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga bũrũri wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Na niĩ ngũrũgarũga nĩwoimĩra Jesu, tondũ nĩanjĩkĩire magegania. Gũtirĩ ũremaga bũrũri wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Agerera mũkuru wa mathĩna, maitũ na arata makandiganĩria, tũrĩ wandirika tũkoragwo nawe, nĩkĩo ndingĩigua thoni ngĩkwamararia. Agerera mũkuru wa mathĩna, maitũ na arata makandiganĩria, tũrĩ wandirika tũkoragwo nawe, nĩkĩo ndingĩigua thoni ngĩkwamara. Nĩkĩo ngũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesu, tondũ nĩanjĩkĩire magegania. Gũtirĩ bũrũri wa Juda, nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Mwathani witũ, na ici nĩ imwe cia irio tũhete ciarehwo nĩ ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku. Tũhoya Mwathani ũciamũre no ciĩtĩkĩre, nĩgetha Ngai mwega karute wĩra waku ciĩtĩkĩrĩkĩte. Na iria twatigia mĩhuko-inĩ itũ Mwathani, tũrehoka Ngai nĩgũthiĩ na mbere na gũcirathima. O toguo Mwathani wateithirie mũtumia ũcio wa ndigwa kũu Zerufathu, atĩ maguta na mũtu itiathirire gwake mũciĩ, ona ithuĩ Mwathani nĩguo tũrahoya nũthi na mbere gũtũheaga cia hingo ciothe cia gũteithia na gũteithia andũ arĩa angĩ, cia gũteithia ũthamaki waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩngũmwĩrĩte kwĩna ibataro rĩa ũthamaki nĩ ũndũ wa mwanake witũ gwĩtwo Ken. Na Ken ha? Ken na rĩu Ken nĩonete mũndũ na rĩu ũhiki ũkĩrĩ o haha, nĩaheagwo nĩ ritho-inĩ ũrũ. Rĩu mũthuri ũyũ